Hi guys, hi family. Mũrĩega. Ah, thank you muno muno muno. Family ĩno ya KTG official, Ngai witũ amũrathime nĩ tondũ wa gũkorwo mũrĩ arata aitũ, arata ega. Mũkoretwo mũrĩ a kĩrathimo na ihoya rĩakwa nĩ atĩ Ngai aromũtuĩkĩra kĩrathimo, arotũma na inyuĩ kũrĩa guothe mũthiaga na mũtindaga ona inyuĩ mũcemanio na kĩrathimo kĩa Ngai. Thank you nĩ inyuĩ mũkoretwo mũgĩ subscribe mũgatũma tũkinye. In fact tũthiĩte mũno mũno mũno. Ũmũthĩ nyonire tũrĩ andũ aigana ta maka tũtigĩtie andũ only 13 people 13 people na nĩ njũĩ nĩ mekũiyũra ũmũthĩ nĩgetha tũkinye 14,000. Ũcio nĩ ũndũ wa kũgocerwo Ngai na ngakena nĩ tondũ wanyu. We wĩ hau ndũ subscribe-ĩte, ĩtĩkĩra kũhutia hau, wĩtĩkĩre gũ subscribe and you become a family. Na twaugire victory ya Kate Gigi official nĩ victory ya ithuĩ ithuothe as a family, na Ngai witũ amwĩke wega nĩ tondũ wa gũkorwo mwĩ hamwe na ithuĩ. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndoka na ndoka tondũ nĩ mũkoretwo mũkĩnjũria ciũria, mũgakorwo mũkĩnjĩra channel ĩno itũ anga kĩ, he mũndũ ũrehaga rĩu nĩ watigire kũmũrehe kamwamenanire anga kĩ, maũndũ maingĩ mũno mũno mũno. Na rĩu nĩ ndoka nĩgetha rĩu tũkĩrane 1 2 3. Na karibu sana, ndakũnyita ũgeni tũkĩambĩrĩria video ĩno o nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩmĩrĩkĩrĩria, ũikare o hau na wĩtĩkĩre gũtwandĩkĩra message, gũtũhũrĩra thimũ. And today in the house I have one and only the man that I love so much. The meat of the meats. He has not yet become Apostle Waruinge in the house. Nĩkĩ ũrecicia ngoguo? Aca rĩu. Ndakwĩrorera gũkaintro. Takaire. Tiga kwanjiria ndeto icio. Ta maka ndũrĩ mũndũ mwega. Tũtigĩtie. Tũkinye 14. Andũ a kũgana hinya tũtigĩtie. Oye, mũtike mũkinyĩrie. Atige kũmũkinyĩria, mũkinyĩrie 20. Tũkinye 20,000. Please. Nĩagiĩkire mũno. Nĩagiĩkire tuĩke campaign. Nĩathiũrũrũkire haha. Reke tuĩke tu campaign. Wĩtĩkĩre tu tuĩke campaign. Tuge atĩrĩrĩ, campaign 20K. Tuge campaign 20K. Hashtag campaign 20K. 20K. Ĩĩ, tondũ tũmũkinyia hau. Nyume haha At least kuma ti 14. mbeca atarĩ, ti mũgiĩki, nĩ mũthaka, ena mwĩrĩ, ena indo ciothe. No handũ haha nĩ hamwĩkĩrĩte challenge mũno. Nĩ hathiũrũrũkire Ah, nĩ haikarire mũno. Kadeshi, Ĩĩ, na maũndũ maya mangĩ nyona mũngĩhihinya. Ndirikana ndakũhoeire, ndakũhoeire mũthenya ndakũhoeire no maĩ mwĩtĩi. Nĩkĩ rĩu ningĩ ndeka? Ndakũhoeire ũkĩgĩa kĩrathimo, agĩa kĩrathimo ũkĩnja kũnjĩtĩĩra. Ngũkũhoera kĩa hinya. Nĩwanyita? Yeah. Na ũgũtonga kĩa hinya. Amen. Thĩ- Kĩu nĩ kĩega hoera kĩa nyinamĩrĩre. Ndakũhoeire. No ndirĩ na kĩndũ, ndirĩ na kĩndũ ndĩrakĩruta ũmũthĩ. Ndikwenda ũrute ũmũthĩ, ndakũhoeire thikĩrĩria nĩgetha wĩtĩkie na ngũkũhe examples nginya andũ arĩa angĩ othe tũtanakorwo nao arĩa tũkoretwo ma YouTube-inĩ na you are one of them. Ngĩkũhoera harĩa ũguo na ũkĩruta sadaka. Waruta Kwanja sadaka nĩwona rĩ, hau ha kũruta amba sadaka. ũthikĩrĩria. Amba ũtige ngwĩre Tiga mbũthi. kũnjĩra rĩu nĩ niĩ ndĩrauga. I'm the boss here now. Kora akĩngũma mbere ya andũ aya Ngai. Ngĩkũhoera. Immediately after that. Mũtihonoke ũru-inĩ ũyũ. Thikĩrĩria, immediately after that, ũgĩthiĩ kwanyu, ũkĩrathimwo. Andũ matendaga gũkuona, andũ matakwendete, makĩamũkĩra kĩrathimo gĩaku. Ngĩkena mũno, nĩ ndacokirie ngatho tondũ nĩ wa realize he mistake wĩkaga. Yes, No nĩ nĩwe wanjĩrire atĩrĩrĩ. Ndũkoragwo ũhĩtĩtie. Nĩwe wanjĩrire atĩrĩrĩ, Eh. to nginya ũkorwo wĩkĩte mistake. Ona we nĩwe no ũkorwo nĩwe ũhĩtĩirio. Eh. Oya mahĩtia mau mothe wĩkire. Maigĩrĩre haha tondũ wĩ ndungata. Thiĩ ũmahere. Na wĩ nĩ ũkũranĩte. And it worked by the way. Nwanyita nĩ ũkũranĩte. Niĩ ũguo nĩguo ndekire. Niĩ mũciĩ tũtiarĩ in good, very good terms na mami tondũ mami nĩ endaga kũingĩrĩra, nĩ endaga gũka nginya gwakwa. Nĩendaga Nĩndaigua nĩ arakũhoera. Kĩa mũndũ Ngai Nĩ mwana wakwa. ahoete. Rĩu rĩrĩa wathire mũciĩ no nire breakthrough nĩ yokire. Eh, no ti atĩ ũkiuge kĩrĩa. Amba ũthikĩrĩrie tũgĩkeranga ũguo Ngai aroka arakũrathima ũragĩa gakari Ngai aroka arakũrathima. Ũragĩa mũgũnda. Those are the prayers the of way. those. Nĩ ndũĩ ndũtarĩte niĩ nĩ ndaraga. The way. Nĩ ndaraga. Ai, O ũrĩa Apostle Ngai aragwĩka nĩ ndaraga. I follow you. Ona kuma wanjũrĩra. Ah, I aca follow nĩwe you. worire ndũkae kwaria ciugo ta icio. Ĩhĩ nĩ mĩario nĩ andũ manjĩrire ũru waku. Ĩ, magi- Nĩ andũ manjĩrire ũru waku na makĩria ndũrenda kũnyona Ĩ. na nĩ arata aku mũrarĩanĩra nao rĩu ngĩmetĩkia tondũ nĩ arata aku mũrarĩanĩra nao na matirĩ manjĩrire atĩrĩrĩ ndũrenda kũnyona Na ndirĩ mũndũ mwega. Na ndũrĩ mũndũ mwega. Rĩu ũngĩkorwo mũndũ ndarenda gũkuona rĩ, ta rĩu ũngĩhũrĩra thimũ ngwĩre atĩrĩrĩ, reke nĩ ngũkũhũrĩra, na it's a polite way ya gũkwĩra atĩrĩrĩ, don't call until I call. Wanyita? Rĩu andũ acio othe nĩ arata aku rĩ, ndamũkorire nao rĩ, ingĩekire atĩa? No kwehera ndeherire. Nawe ndwendire kũnginyĩra. Na mũtumia mũgĩ, tondũ nĩ njũĩ mũgĩ, ũtuĩka nĩ ũrakĩgĩte hanini. Mũtumia mũgĩ, Ũrakĩnuma. ĩhĩ, athomaga Proverbs. Aca, Ĩhĩ, tiga atĩ, tiga ĩhĩ, kũnjikia. Proverbs. We rĩ, Ndirakũhikia. we rĩ, Ndirakũhikia. ti kũhikia, Ndĩrakwĩra no atĩrĩrĩ, wauga ũhoro wa kũhikania. Mũtumia mũgĩ rĩ, athomaga ibuku rĩa Proverbs. Cigana? Nĩguo ũrĩa ũnjigagĩrĩra igerio. Proverbs. Ndũkĩrĩkie. Mũtumia 31. ngatha. 31. Nĩ 31? Ĩĩ. Ũngĩthoma ibuku rĩu nĩ ũkuona mũtumia ngatha okĩraga rũcinĩ gũtanakĩa. Akaharĩria Ũcokanagĩrĩria nyũmba nyũmba yake. yake, akaharĩria Ndĩraharĩria. nyũmba yake, na nũ ũcokanagĩrĩria. Agacoka ũmenye agathiĩ ategeta ithaka. Rĩu tanjĩra atĩrĩrĩ, ũtũire atĩa? Matũkũmicĩte, let me tell you for real. Kijo, Kate Jijo family. Here I am in Matũkũmicĩte. a bang. Na ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, Eh. inyuĩ nginya mũrathamĩte na mũtathamĩte na arĩa mwĩ kũrĩa kũngĩ mũrĩ kũrĩa kũngĩ, morutani makwa kuma ũmũthĩ Eh. ndĩmarutanagĩra page-inĩ ĩno, na nĩ tũrĩ page ĩngĩ yakwa ĩtagwo Thingira wa Ndũra, na inyuĩ inyuothe 14 14 me 14 rĩu Matigĩtie mu subscribe immediately na nĩ order mũingĩre Thingira wa Ndũra, na inyuĩ angĩ mũtaingĩrĩte twambatie mũtumia ũyũ kũmwambatia 2021 ndĩrenda akinye 100. Harĩ mũndũ nderire atĩrĩrĩ, by mweri wa gatatũ nĩ ũgakorwo na 100, nĩ ũgakinya 100. Nĩ akinyirie. Nĩ akinyirie 100. No ũru wanyu ona ndamũprofesa na gũtuĩka ndikĩendaga ngumo ĩyo, njokaga kũmuona mwĩ ma YouTube-inĩ manyu. Tũgakũrekia. Mũkĩgana rĩrĩ ũrĩa mũrakinyĩria ona mũtingĩnjĩta. Na keki. Na keki rĩ, ũngĩgũra keki, mwagũra keki rĩ, ĩgĩcoke kĩmerutĩra. Toka pastor ndũrĩ mũndũ mwega maũndũ mau umbũragia make. Nĩkĩ tũmaga hingo ciothe umbũrie tũmaũndũ tũrĩa ndũngĩhitha? Mũndũ ũheaga gĩtĩo rĩ, mũndũ ũheaga gĩtĩo nĩ Vincent Boya. Vincent Boya ambataga gathĩ angĩ oka akanjĩra, daddy nimepata hii, daddy nimepata hii. Rĩu kararehire ngari haha, njũĩ nĩkĩ warehe ngari ũmũthĩ nĩ tũkũmĩrathima. Kararehire ngari haha, kamũndũ kau karĩ na thuruarĩ ĩmwe, mũbuto ũmwe. Mũbuto ũmwe na gatishati kamwe. Rĩu e barabara agĩtwarithia ngari yake. Wĩkĩte ũguo ĩ? Nĩ ndĩ kaũndũ, ndiĩganaga. Nĩ ndĩ kaũndũ Ngai anjĩkĩrĩte thĩinĩ wakwa. No nĩ ũtũkũ- No njage gũkũhe kĩndũ ona ndururu. No ngwatanĩro yakwa nawe rĩ, No he ũngĩmĩtwarithia mũthenya wega he rĩ. mũthenya mwana witũ Ngai arokũrathima. He mũthenya he mũthenya ũranjarĩirie na ndarĩ thĩ ũraninga 10. Ĩĩ, ngiri Ngai ikũmi. arokũrathima. Ũguo tu. Niĩ kĩengwe ndirĩ kĩũnũhu. God bless you. No Nĩ njũĩ nĩ ũtwendete. Andũ nĩ mendaga mendete mũno kũnyũnũha. Andũ nĩ mangungagĩria mawara makaingĩra ma YouTube-inĩ mao, magathondeka program atĩ nĩgetha mone kana niĩ ndingĩhũrĩka. Reke ngwĩre, kũrĩ andũ matahũragwo na kũrĩ andũ ũtangĩhota kũhũra. Na kũrĩ andũ mekaga atĩrĩrĩ, nĩguo njĩraga andũ, ndũkanateng'eranie na mũndũ ũteithagio nĩ Ngai. Nĩ kũrĩ andũ, nĩ kũrĩ ciana cia Ngai, nĩ kũrĩ ariũ a Ngai, no nĩ kũrĩ andũ arĩa tu specifically mateithagio nĩ Ngai. Tatiga nĩ ngũkũhoya rũtha mũthenya ũmwe tũcarie atungatĩri ta erĩ makorwo hakuhĩ, na rĩngĩ andũ angĩ agũtũteithũra nawe makorwo me hakuhĩ, ngũrutĩre cati yakwa. Ndauga ũguo nĩgetha no ũnyitwo nĩ kĩũndũ. Nguonie ĩno nĩ rithathi, ĩno nĩ rithathi, ĩno nĩ rithathi, nguonie ciothe. Oh, Ũrĩa ciana- ũrute. Ĩĩ, na twĩtĩkĩrio nĩ andũ aya, ndute. Ndũkanarute Twĩtĩkĩrio nĩ no nginya twambe tũhoye rũtha. Ndĩ mũtumia wa Twĩtĩkĩrio na ndigwa. mandĩke. Na rĩu rĩ, hakiĩ na andũ. Aira. Aira haha. Na mũndũ Mauga no cati tu arutire, hatirĩ kĩndũ kĩngĩ arutire. Mũndũ e gatagatĩ, nĩ njũĩ we no ũhiũkĩre. Mũndũ haha gatagatĩ. Nĩwanyita? O gaitũ nawe. Ĩni ngĩkũĩ ya gata. Tabaka nĩ ũnjambagia. Nguone Ngai. wone ũrĩa Ngai anicĩvire, ngũrutĩre maratathi makwa ma njera ma kũnyongwo. Niĩ ona hakĩrĩ mũndũ wanjĩrire atĩrĩrĩ, Eh. ke ngwĩre na ndikuga mũndũ ũcio mũno haha. Mũndũ ũcio rĩ, hĩndĩ ndagwĩtire ũke ũke ndina ya atumia arĩa tũkoragwo twĩ nao, mũndũ ũcio augire atĩrĩrĩ, ũyũ ndahetwo niĩ wĩra nĩ mũthamaki wa bũrũri purposely ndĩmũrathe ndĩmũrage. Mũthenya ũmwe agĩthiĩ gũkũratha, handũ ha kũrathũka rithathi rĩ, ĩkĩgũtha rũthingo, ĩgĩũka ĩkĩmũratha we mwene. Nginya ũmũthĩ atũragia kĩrema. No nũĩ we ndũrĩ mũndũ mwega tondũ Kĩharĩa rithathi. ndũkanathake na mũndũ wanathi nginya kũiya kwa ngoma. Thikĩrĩria, ngaigĩrĩrwo macini-inĩ ya kũnyongwo kaharũkio gakonia ĩhihinyagwo batoni harĩa. Tibana. Mabati nona mabati maikaraga ũguo, ũgakinya haha na haha, rĩu ũgekĩra mũkanda ũkaharũkio haha. Kai. Rĩu ũgaikinya makahihinya batoni harĩa nĩgetha ibati rĩrĩ rĩhagũkane ũguo nĩgetha- Ũhucuhe. ũhucuhe, makahihinya batoni ĩkarega, na batoni ĩhihinyagwo rita rĩmwe, yahihinywo yarega kĩho gĩaku nĩ gĩathira, ũkarekio. Seriously? Ũkauma ibati-inĩ rĩu, ũgaikũrũka ũkaumĩra ngĩti-inĩ, tondũ cokaga na thĩiniĩ, ũkaumĩra ngĩti-inĩ tondũ kĩoho nĩ gĩathira, gĩticokagĩrwo. Oh God. Mũndũ anyongagwo maita merĩ. Ndũcokagĩrwo macini ya kũrega nĩ Ngai wa kũrega. Rĩu mũndũ ta ũcio rĩ, nĩ mũndũ ta ũcio rĩ, ndarũagwo nake. I know. Nonyita mũndũ ta ũcio nĩ kĩgongona. Ngwĩraga Na no ngwĩraga na no atĩrĩrĩ, akũninithie. Ngwĩraga atĩrĩrĩ na Rĩu nĩkĩo na ngwĩraga ndũmenyaga. Kate, nĩkĩo ngwĩraga Kate rĩ, ũthiĩ kahora, nĩ nĩguo ndĩrendia. Niĩ ndũngĩnyenderia guoya, nĩguo ngwĩraga wambe ũnyite, tondũ niĩ kwanja niĩ ndĩ mũtumia wa ndigwa. Ingĩhĩtia ndakare nĩ mĩario ĩyo ta rĩu waria. Na ithuĩ gũthomaga Rĩu ta rĩu wagĩrĩirwo nĩ kũne ngiri. Gũthomaga ibuku rĩa Alawii, harĩa irio iria cirĩagwo nĩ Alawii, atĩ Ngai akĩra Alawii atĩ nĩ ndamũhe mũhothi na macunjĩ icunjĩ mũrĩage. Ĩ, mata Rĩu wewe makamerio kwanja mũtumia, wewe mũtumia wau wa Ngai. Wa Ngai. Nĩ ndamũhe mĩhothi na icunjĩ mũrĩage iria ciĩtanĩtio nani, kĩrĩa gĩakwa gĩ gĩakwa, on my behalf mũkarĩa. Kĩa Ngai. Ĩĩ, on behalf. Ndikũnyitĩte ũrĩ rĩu mũrĩ indo ciothe cia Ngai nginya ithuĩ mũtũrĩ. Nĩ ibuku rĩa Alawii ngũthomaga hau, ndakena mũno ngĩthomaga. Na wamenya nĩ ũkũnjeterera ũnjĩre ciugo ici. Ndanyita atĩrĩrĩ, indo rĩ, ti Ngai ũrĩaga. Wa Nanyita ti Ngai ũrĩaga indo ciake, ti harĩ andũ arĩa amũrĩre. Alawii. Ĩĩ, rĩu ũmũthĩ ndamenya atĩ we wĩ mũtumia wa ndigwa, wĩ mũtumia wa Ngai. Wa Ngai. Rĩu No rĩ, ũtũrie na ndũrie. Ndingĩũrio, ndirĩ kĩũria ingĩũrio, ndirĩ. No nawe mwĩroreri wa Kate Official, twakũnyita ũgeni twĩna Apostle Ndura wa Rũingĩ na ndũrĩ ũramageithia ta maka. Kore Nĩ gũcemania twacemania, rĩu andũ macemanagia gĩcagi ĩ Wangeci witũ ũtũire kũ? Ngai haiya, nĩwe? Kai kana karire atĩa? Karire atĩa? Makaria mũcene nginya maringanagia. Ĩĩ, Ngai, ũtũire kũ? Rĩu nĩ kwĩrĩgana twĩrĩgaine o harĩa mũhiki-inĩ mũkanani. Na reke ngĩkwĩre, nona mũhiki ũcio mũkanani wa andũ aingĩ mohokire, seriously, on a serious note, na ta rĩu ira rĩ, ira nĩ ndĩrerirwo ngũgeithie na ndĩna mawĩra maya Merĩ. Mana, not two, mana. Mũndũ akahũrĩra thimũ akanjĩra atĩrĩrĩ, niĩ rĩ, ndamuonire video yanyu na Apostle. Ah, ũgĩtwĩrĩra nginya kũrĩa Apostle akoragwo tũgĩthiĩ kanitha na tũkĩohoka tũkomaga. Mũndũ agakwĩra ndirĩ na mbia, ndirĩ ndĩrakinya harĩa ndarĩ, no tũkomaga ta kana. Harĩ mũndũ, harĩ ũngĩ wandehire mũgũrũki. Rĩu rĩ nũĩ Ũcio niĩ rĩ mũgũrũki rĩ, nĩwe nĩ aca gwakwa nĩ ngũkũ nĩ ngũkũ. Rĩu rĩ ũmenye mokaga rĩu niĩ maũndũ marĩa rĩu manjĩraga rĩ, ũkona biũ mũndũ wĩna nginya ngoma. Cia biũ. Cia true. Rĩu ũkamenya mũndũ ũrĩa ũkĩhotana na ngoma. No ndũra. Kamwĩra, Matũmaga "Thiĩ, gwakwa. na ũgathiĩ mũthenya fulani." But I thank God moka, they never go back the same. Ta rĩu nĩ he mũndũ ũranjĩrire nĩ arenda kwendia higo. Aranjĩra. Ndĩrenda kwendia higo. Ĩĩ, nĩ thĩna ũrĩa naguo. Arenda arendia mbeca cigana? Ndanjĩrĩte rĩu rĩ, ndĩramwĩrire arenda kwendia higo nĩ mathĩna marĩa namo. Mũtumia akamũtiga, rejection, mamu wao nĩ akuire, ena ciana. Oh, yeah. Rĩu arenda kwendia higo tondũ nginya wĩra rĩ, ndarĩ na capital ya gwĩka atĩa. Ndĩramwĩra eka ũguo ĩ, ndũkambe kwendia higo. Mwĩrĩ ũke. No mũndũ ũrĩa ũngĩmenya mbei ya higo wega biũ, ĩ mbei, mbei ĩtekũgwa, mbei ĩngĩgũteithia, nĩ apostle. Tondũ nĩ njũĩ oka gũkũ rĩ, ndamwĩrire apostle no nginya akorwo na connection ya kũrĩa tũngĩhota higo ĩyo nĩgetha ndĩkwagũithie mbei, nĩgetha ĩgĩgũteithie. Rĩu wahota gwĩkora broker ikũgũrĩre higo maya 200. 2 na rĩngĩ higo nĩ mirioni, nona koguo mbia 2 rĩ matikũmũteithia. Mwĩrĩ oke. Na ndarĩ na higo. Rĩu ndĩramwĩra atĩ nona apostle ena connection ya higo, ndukae kwendia gũkũ kwa broker, ũka nona Wednesday ũgoka kanitha na nĩ ngakorwo ho nĩgetha mwandĩkanĩre higo, kũrĩa ngũkwĩra ũthiĩ ũke atĩa. Mwĩrĩ oke. Tondũ nĩ ndĩramenya atĩrĩrĩ, oka gũkũ rĩ, ndekwendia higo, mũtũrĩre wake nĩ ũgũcenjia, kĩoho kĩrĩa nakĩo gĩa kũregwo nĩ gĩgũthira. Ndũkanaingatie andũ aya, andũ menda Reke gũkwĩrwo. ngwĩre kĩndũ kĩmwe. Eh, mũrĩega? Rĩu nĩ ndatuĩka serious business. Ndũra wa Rũingĩ, apostle wa the synagogue, ngoragwo harĩa handũ hegwĩtwo Coffee Plaza. In fact, nĩkuo tũrĩ. Wĩ serious biũ rĩu? Ndĩ serious rĩu, nĩkuo tũrĩ. Ĩno nĩ ofici yakwa. Nĩ ũramĩona ũrĩa hiana? Kai, na nĩkuo hostĩte. Nĩmangũthiĩ kũu, Ngai. Mai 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 Kate Jijo na twĩ thĩinĩ wa kanitha. This is my office. Gwĩcia director nĩ kũmuonia ũrĩa ĩ thaka. Ũguo nĩguo ngoro yakwa ĩ thaka, ona nĩguo meciria makwa. Mawĩganire mana nĩ Rĩu ti ingĩithima. kwĩgana ndĩregana, nĩ gũkwĩra ndĩrenda gũkwĩreka thĩinĩ wa Kate Jijo Official, na ũthiĩ na mbere na gũ-subscribe na ũshare, na warĩkia gũ-share rĩ, wĩkĩre gakengere ke harĩa ũguo kangire, ũgekĩre gekĩra nĩgetha hingo ciothe akĩ-upload, ĩ akĩ-upload ne ũkamenya, ũkaigua kanyamũ kamba twing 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 twing, uploading, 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 nĩgetha ũthiĩ na mbere na kũigua mataro. Na kuma ũmũthĩ nĩ ngũgũ structure, ngwĩre kuma ũmũthĩ tũthondeke programu njega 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 njega, tondũ nĩ ndĩrenda tũgĩe na series ya mabundithio. Na Ta rĩu ya mũtumia kana nĩ ndĩarĩkire na andũ nĩ moragia. Ĩĩ, Nĩ tiguo? ndiarĩkire. Tũgĩe na series, tũrĩkorwo maita 2 per week, twĩkĩre series, tuma topic ĩno tũgathiĩ topic ĩno, arabu nĩgetha morie ciũria, tũgamacokeria ciũria. Mũthenya ũmwe nĩ wa gũcokia ciũria, mũthenya ũyũ ũngĩ nĩ wa topic. Rĩu nĩgetha tũhote gũtwarithia atĩ andũ makorwo makĩmenya Thursday kana Wednesday kana Tuesday there is something new, tondũ na nĩgetha ciũria iria megũkorwo morĩtie cika form a topic. Na magakorwo me consistent. Makorwo me consistent. Na nĩ ndĩrenda nduĩke mũndũ wa kũrathima athikĩrĩria aitũ, tondũ inyuĩ mũtiũĩ, mwendaga o mathikĩrĩrie, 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 rĩrĩ rĩngĩ mũgathiĩ ũguo, mũgathiĩ ũguo. Ũragĩthũkia na nĩguo gũkĩte. Rĩrĩ rĩngĩ ũguo, mũgathiĩ ũguo, mũgathiĩ ũguo, mũkera andũ rĩu mũndũ nĩ nenda tũmũteithie, ĩ magateithie na ngoro njega. Nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũcokagia guoko. Nĩwanyita, one of subscribers per month, nĩ tũrĩmũcagĩragia kanyamũ, tũkamwĩra thank you. Tũkarora rĩrĩ, tũkamũthondekera one of the subscribers, na tũkarora ũrĩa ũcĩĩte ũrĩa ũceete mũno. Ũrĩa ũceete mũno. Githĩ tiguo? Arabu rĩrĩ na mũndũ mũndũ ũra participate. Mũndũ ũra comment. Ti atĩ nĩ kuga atĩ nĩ mwakanĩrĩirwo, ĩ hikaniai rĩu. Ta maka. Ta tũkuĩire indo. Rĩu ona ndatukire. Thubana na nyundo ta cikuĩtwo. Tools Rĩu, of trade. Aratũria atĩrĩrĩ, ici ndĩcinogirie ciĩ moko ĩ, mũkuoya. Rekei tu please tũteithĩrĩriei tũrute wĩra wa Ngai. Na Nĩ tũrĩonaga nĩngenaga mũno. One of the subscribers Kũu kũngĩ rĩ. Ũrĩa active, nĩ tũrĩmũheaga o mweri, nĩ tũrĩheanaga 5000. Ti 5000, ndĩrenda kũheana 20,000. Tũrĩheaga mũndũ o mweri ngiri 20. Ĩĩ. O mweri. That's a blessing. Nĩwanyita? That's a blessing. Tondũ nĩ tũbatiĩ gũcokia. Bibilia ĩrĩa ĩkũbundithagia atĩ ngũthomaga Bibilia ndaigua atĩrĩrĩ, mũthĩnjĩri Ngai ta hingũra Iburania 5, tondũ andũ aya matũthikagĩrĩria rĩ, na andũ aya ndĩrenda mathikagĩrĩrie rĩ, nĩ andũ marabunjĩrwo magongona, nĩ andũ magereire issues, mateco maingĩ mũno, maũndũ mena kĩrĩro na mena mĩnyamarĩko. Gũcoka ĩyo 20 rĩ, nĩ kũruta sacrifice. Ũranyita? Na ĩrutagwo nĩ mũthĩnjĩri Ngai, ndĩrutagwo nĩ pastor, ndĩrutagwo nĩ apostle, ndĩrutagwo nĩ evangelist. Aca, ĩrutagwo nĩ mũthĩnjĩri Ngai. Mũthĩnjĩri Ngai ti apostle, ti kĩ, aca. Mũthĩnjĩri Ngai etagwo high priest. Ta thoma 5. Aibirania 5. Ĩĩ, kuma mũhari wa mbere. Aibirania 5 kuma mũhari wa mbere. Kĩrĩkanĩro kĩrauga atĩrĩrĩ, rĩu rĩ, mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene o wothe athuragwo kuma gatagatĩ-inĩ ka andũ, agatuo wa gũtungatagĩra Ngai handũ hao. Rũgama. Nĩ Athuragwo gatagatĩ-inĩ ka andũ. Ũguo ti mũndũ wa kawaida. No nginya akorwo ena njata ĩracangarara nĩgetha athurĩke. Tondũ ũngĩthura, ũngĩkwĩra ũthure mũcere rĩ, oya kamwe, no nginya kamwe karĩa gagũkenia. Kau gagũkenia rĩ, kena njata ĩracangarara. Ũguo mũndũ ũcio ti mũndũ kawaida, ti mũndũ nomo. Na rĩu athuragwo gatagatĩ-inĩ ka andũ nĩgetha eke atĩa? Thiĩ na mbere. Athuragwo gatagatĩ-inĩ, athuragwo kuma gatagatĩ-inĩ ka andũ, agatuo wa gũtungatagĩra Ngai handũ hao, nĩgetha arutagĩre Ngai mahaki na magongona nĩ ũndũ wa mehia. Thikĩrĩria. Handũ hao atuĩkaga ambassador, representative wa Ngai handũ-inĩ handũ. Ũguo athurĩtwo nũ? Nĩ Ngai. Nĩ Ngai. Rĩu nĩ kanua ka Ngai, nĩ mwĩrĩ wa Ngai, nĩ meciria ma Ngai. Atĩ kiugo kĩrĩa ekwaria nĩ Ngai ũraria. Nĩwanyita? Ũcio nĩwe high priest. Agatungatagĩra andũ, akarutaga mahaki ma njino nĩ ũndũ wa mehia ma andũ. We ti andũ, ti njoke ngwĩre rĩu nĩndakũhoera rima kachere kũntũriana rĩndĩkĩtĩte rĩgũcayara naĩ. Gacoka gakwĩra rĩu kĩrehe kabaca. Imakunda. Nĩ niĩ ndakũhoera. Niĩ ndakũhoera ngakũrutĩra igongona. Niĩ kana kĩti reke ngwĩre, kwĩ rĩmwe niĩ ndakũrutĩire sacrifice na ndwamenyire. What? Yes. Nĩ ndwaregete biũ rĩrĩa wanjĩrĩte kũ ndũngĩthiĩ kuona mami wanyu na ndũngĩenda kũigua na brother yaku na ndũngĩenda kĩ. Ndathire ngĩruta igongona wĩ ngoro yaku yagĩre. What? Yes, I did. Ndarutire ciringi ngiri 25. Really? Getha wĩtĩkĩre gũthiĩ tondũ nĩ njũĩ secret ya kũhera. Nĩ njũĩ secret. Mĩrango yaku kuma mũthenya ũcio nĩ yahingũkire. Favor yaku kuma mũthenya ũcio nĩ yaikũrũkire. Tondũ nĩ waheire thĩna waku, ngĩigua nĩ ũkuithĩtie mũthuri, ngĩigua nĩ ũtete mũthuri, ngĩigua nĩ Nĩ ũrucĩte ciana. Nĩ ũrucĩte ciana. Ngĩmenya gĩkĩ nĩ kĩgongona. Na kĩgongona gĩkĩ kiumĩte kwao mũciĩ. Nĩkĩo atarenda gũthiĩ kuona andũ ao. Nĩkĩo mataiguanaga na nyina. Nĩkĩo mataiguanaga na arĩ a nyina. Nĩkĩo mataiguanaga na ariũ a nyina. Ngĩmenya this woman is a woman of God. No nĩ ekĩrĩirwo mũtego ndakanakĩre hau, ndakanahingũke. Na mũndũ ũcio ndahotaga kwĩruta, nĩ kũrutwo arutagwo. Rĩrĩa ndamenyire ũguo rĩ, noguo ndathire ngĩkũrutĩra sacrifice na ndiakwĩrire. Ndiakwĩrire, ndakumbũrĩra ũmũthĩ. Tondũ nĩ nganĩtio. Sacrifice ya tarĩu Moro, ndĩrathire Moro, ndĩraruta kĩgongona kĩnene mũno. Ndathire Murang'a, ndarutire kĩgongona. Nĩndathire Embu ngĩruta kĩgongona, ndathire Thika ngĩruta kĩgongona, wĩ mũira. I know. Ndirĩ ndaruta kĩgongona kĩa thĩ wa 5 million. Ũranyita? Na ti atĩ nĩ mbeca ndĩ. Ngai nĩ andũmagĩra mbeca icio immediately akanjĩra twara kũna. Ũranyita? Rĩu rĩ, mũthĩnjĩri Ngai arutaga, ta cokera rĩngĩ kuma kĩambĩrĩria. Rĩu rĩ, mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene o wothe athuragwo kuma gatagatĩ-inĩ ka andũ, agatuo wa gũtungatagĩra Ngai handũ hao. Handũ hao. Nĩgetha arutagĩre Ngai mahaki na magongona nĩ ũndũ wa mehia. Arutagĩre Ngai mahaki na magongona magongona nĩ ũndũ wa Wa mehia mehia. ma andũ acio. Thiĩ na mbere hanini. Na tondũ onake anakorwo atarĩ na hinya, nĩ ahotaga gũkirĩrĩria arĩa ahũhũtĩki ona arĩa mahĩtagia. Tondũ onake ndũraga rĩngĩ anakorwo e mũngĩkĩ-inĩ, anakorwo e mwĩhia, kĩanakorwo nĩ kĩmũmaramari, gũtirĩ kĩmũndũ kĩrĩ gĩakorwo kĩ kĩmũmaraya tani. Wanyita? Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mũndũ weka maũndũ ma waganu tani. Nobody. Nobody. Kengwĩre nĩ ndarĩ mwaganu ũũ atĩ nĩ ndakomboraga rũnjini nyũmba 6. Ngaiga mũtumia haha, ũyũ ũngĩ haha, ũngĩ haha, ũngĩ haha. Agwetereire. Aĩrĩ, ndĩ ciana makĩria rĩu nĩ cikinyĩte iria njũĩ rĩu nĩ 18. He mũtumia ũrahũrire thimũ aranjĩra atĩrĩrĩ, twambĩrĩria kĩbindi, he kĩbindi mwĩroreri wa Kĩtijinjo, tũkoragwo nakĩo every Thursday, gĩtagwo Thingira wa Ndũra wa Rũingĩ, na kĩna maũndũ ma bata. Ũthikagĩrĩria Ma bata. Testimonies cia andũ. Nginya ũrĩa bũrũri witũ warumirwo, na rĩu ndungata ya Ngai in the process ya kũrumũra tĩri, ũthikagĩrĩria every Thursday. Rĩu rĩ, mũirĩtu ũmwe rĩ, ona nĩ mũtumia. Nĩ mũtumia. Actually anyonire akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ndungata ya Ngai nĩ Nĩ thimũ kũhũrĩire? Ĩni. Ndungata ya Ngai, ona ũrĩa mameragia mata ũguo mũndũ akĩanjia mũcene, ndungata ya Ngai, ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, nĩ tũrarĩ handũ gakundi na tũrakũhoera, tũrauga atĩrĩrĩ, niĩ ndĩratuĩka courageous, ndĩrenda tũrenda gũkwĩra wĩmenyerere, wĩmenyerere. Apostle ti ũguo akoragwo ahana. Ta rĩu rĩ, ta rĩu nĩ nũ, nĩ ndungata ĩrĩkũ ya Ngai ũguo augaga? Ta rĩu kanitha, kuma rĩrĩa anjĩrĩirie kanitha ena twana 12. 12. 12, mũndũ wa Ngai. Mũndũ wa Ngai. Na niĩ ndĩratũraga ndĩ kĩongoci. Na niĩ niĩ ndĩrarĩ, nĩ niĩ ndarĩ mũnene kanitha. Rĩu kanitha agĩka maũndũ matarĩ mega. Rĩu rĩu nĩ gũkũrĩ ithuĩ nĩ tũhirĩte na twĩ kanitha ingĩ already nĩ tũhirĩte, na rĩu we nĩwe ũrarĩ tegemeo ritũ, na YouTube channel ĩno. Rĩu rĩrĩa tũrakuonire kũu, ngoro citũ irainama. Tũkoragwo gĩkundi tũhoyaga. Ena ciana nyingĩ mũno, wĩmenyerere ndagakũrĩpe, ndagakũrĩpe. Rĩu ndĩramũria atĩrĩrĩ, okay, we nĩ warĩpirwo? Ii, no rĩu nĩ honete. Nĩ wathire borithi? Nĩ wathire borithi? Ũcio ndahutĩkaga. Ndahutĩkaga. Warĩpirwo kũ? Kũrĩa warĩpirwo kwarĩ na andũ? Ii, no rĩu rĩ, nginya nĩ atũhũraga. Mana itũ twĩtagie kahũra, tũtige kũhũra. Ndĩrĩ ndĩmahũraga. Matithiaga borithi. Ndũhutĩkaga borithi, gũtirĩ mũndũ ũngĩkũhutia tiga nĩ arĩa itarĩ na kuga borithi ĩyo rĩ. Ĩ, ndikuga, tiga kuga. Ndikuga nani. Nĩ nĩkĩ? Magũtware. Kĩrĩa kĩrĩa ndĩrauga nĩ atĩrĩrĩ, he gatabarĩra tũrambĩrĩirie nawe garetwo Thingira wa Ndũra. Anyita. Rĩu Na thĩna ũrĩa ũkĩte, harĩ andũ mena he handũ he mũthenya tuokire twĩkĩrĩte nguo ihanaine. Ĩ, thĩna waumire mũthenya ũcio. Na tũkiumania, nĩwaririkana no ũgĩthondeka microphone? Ngĩthondeka microphone. Amũthondekire njuĩrĩ, nĩ njuĩrĩ amũthondekire kotonire. Rĩu ũcio rĩ, harĩa maikarĩte nĩ njũĩ. Ona magĩthiĩ kũhũra kũhũrĩra nĩ njũĩ. Nĩ andũ maruga, nĩ andũ makoragwo mena ma YouTube page. Ũranyita? Nĩ andũ mena ma YouTube page. Rĩu rĩ, niĩ rĩrĩa rĩu monire rĩ ta ndĩ thireti, niĩ ndirĩ Rĩu rĩ, thireti. Marauga atĩrĩrĩ, nĩ ũkwambatĩra kũmakĩra na nĩo makũrehire industry-inĩ. Ngai akĩrĩ Nĩo we ũtũmaga. Thikĩrĩria, thikĩrĩria, nĩo makũrehire industry-inĩ. Rĩu nĩ ũkwambatĩra kũmakĩra. Namba two, nake Ndũra nĩambĩrĩria page. Tũhũrei page ĩno ĩtanathiĩ. We. Marathiĩ kũhonjia andũ angĩ na gũkũ. Timone kana nĩ ngũcamba. Ndũngana. Ĩ Ngai. Ũcio nĩ arumani. Rĩu rĩ, reke ngwĩre. Nake akaruta kĩ? Tondũ topic yuma atĩrĩrĩ. Ũyũ mũrona ũroka nĩkĩo kĩrĩko kĩu kĩna hinya kĩu gĩa gũka kwĩrwo, tondũ onake tathoma hau, tondũ onake Na tondũ onake anakorwo atarĩ na hinya, anakorwo atarĩ na hinya, anakorwo atarĩ mũndũ mwega, anakorwo atarĩ mũkinyanĩru, anakorwo atarĩ mũkinyanĩru. I'm not special. Niĩ wangĩkorwo he mũndũ wĩkĩte wĩhia thĩ ĩno, na njĩraga andũ kĩhonoko gĩakwa ndathi mũno, ndarĩkia crusade ya mũro, Ngai nĩ aranjĩrire ndakinyia 5%, niĩ ndĩ rĩu 5%. Koguo na ũrĩa ũkũnene. Ndĩ kũraihu. Oh God. Ndihiana ta inyuĩ mũikaraga matu-inĩ, mũgoka rũcinĩ mwarĩkia gũkoma mũgoka gũkũ rũcinĩ. Niĩ ndihiana ta inyuĩ. Ndũgatũrume. Ndiramũruma Kate, niĩ ndihiana ta inyuĩ. Wĩ mwĩhia. Niĩ ndĩ mwĩhia na njihagia o mũthenya, na nĩkĩo Jesu aranjĩrire atĩrĩ, hoyaga ũũ. Ndananjĩra hoya ũũ, anjia Hoyaga, ndananjĩra hoya. To ũrabatara kũhoya kaingĩ kaingĩ. Na acoka anguũrĩria handũ angĩ aranjĩra atĩrĩrĩ, mũndũ angĩũka akwĩre we ndehĩtie, nĩ ahenania. Atua Ngai wa maheni. Wĩhĩ ũguo tu gũkwĩra ũguo nĩ rĩhia, gũkwĩra ũguo atĩ we ndehĩtie. Thank you. That's, oh, that's a sin. Rĩu rĩ, point yakwa yuma atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio mũthĩnjĩri Ngai rĩ nĩ mwĩhia. Daudi arĩ mwĩhia mũru mũno, no arĩ mũthĩnjĩri Ngai. Mutha arĩ kĩndũ kĩũru kĩarĩ kĩmũthĩnjĩri Ngai. Andũ arĩa ũiguaga marĩ Musa ũru. ona kana Ethiopia. Solomoni arĩ kĩndũ kĩũru. No imagine, no imagine mũndũ specialist wa atumia 700 na angĩ 300 kando. Mwaka rĩu na Nwanyita nginyagia. ũcoke ithuĩ ona mũtumia ũmwe tũtirahota kũmanage, na mũthuri ũcio nĩahotaga kũmanage atumia 1000. Ĩĩ, ndũngĩkorwo ndũrahota kũmanage na twana twerobu na kamwe ndĩraiguire kena mĩeri 4. Rĩu ĩ mwĩre oke onake ndĩmũhe mbeũ, mbeũ nĩ nyingĩ ndĩ nacio, mwĩre oke ndakĩmũrĩmbu rĩ katakagire kũgwatia. Rĩu rĩ, tũthiĩ na mbere, tũthiĩ na mbere. Ndũragie atĩ tondũ onake ndakĩrĩ hinya, nake ndarĩ hinya, no mũhaka akĩrute igongona nĩ ũndũ wa mehia make. Yes, na nĩkĩo onaga ngĩruta igongona, tondũ ndĩ mwĩhia. O ta ũguo arutaga nĩ ũndũ wa mehia ma kĩrĩndĩ. O ta ũguo arutaga nĩ ũndũ wa mehia ma kĩ? Ma kĩrĩndĩ. Ma kĩrĩndĩ. Na rĩrĩ, gũtirĩ mũndũ wĩthuraga akehe gĩtĩo gĩa gũtuĩka mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene, no nĩ gwĩtwo etagwo nĩ Ngai, o ta ũrĩa Harũni etirwo. Bas, nĩ gwĩtwo etagwo nĩ Ngai, ndakoragwo ona eharĩirie gwĩtwo. Daudi ndeharĩirie arĩ ng'ombe, arĩ ona arĩkia gũitĩrĩria maguta rĩ, no gũcoka acokire gũthiĩ amerie reke ndeng'ere ngarĩithie. Ona agĩũka rĩ, ũndũ ũrĩa bani nĩ atĩrĩrĩ, ageni metĩtwo mũciĩ. Ũndũ wa Daudi by the way nĩ ũmakagia, tondũ andũ metĩtwo mũciĩ kwĩna iruga inene, ona mũthamaki inauguration ĩ Kasarani, no ciana rĩu tũhũthĩre ciana cia mũthamaki wa bũrũri rĩ, he kamwe gatigirwo mũciĩ na arĩa angĩ me Kasarani inauguration, no maguta makĩrega gũitĩka. Ũndũ ũrĩa ũmakagia wa Daudi nĩ atĩ etwagĩrwo gĩthaka-inĩ, tondũ gwatuĩkĩte mwana ũyũ nĩ wa mĩthirimo, nĩ tũrĩ mabundithia hau rĩrĩa gũtuĩkaga Daudi ndarĩ wa Jesse. No rĩrĩ, agĩrirwo, the Bible says okire karĩ kamwana gatune gathaka, gokire gekĩrĩte nginya tũnyatha, na nĩ ndĩciragia gokire na na nginya kĩgoti. Na tũgũtha tũrĩa ihĩĩ ciĩka Arĩ na nugĩ, nugĩ ya mwaki, arĩ na nugĩ na arĩ na mbirũri guoko. Takataka iria ciothe ikoragwo na arĩ nacio. Arĩ na ũhĩĩ mũtheri na anungaga mathugumo ma mbũri na athiaga rũru kuonga mbũri. Tondũ nĩcio Ahũta. arata ake. Oh God, tondũ na ndarĩ ona mũndũ wa kũmũtwarĩra irio. Ndarĩ ona. Ti andũ ega Ngai athuraga. I know. Athuraga matangari macio tondũ nĩ akoragwo amahithĩte nĩ ũndũ wa njata yao ndĩkonwo nginya mahinda marĩa makinyanĩire makinyanĩre. Gĩtũmi kĩa Daudi, Daudi anjirie kũhithwo o iciarĩro-inĩ. Mũthuri wa Daudi, mũthuri wa Jese, mũtumia wa Jese wa mbere, Ngai nĩ atũmire mahĩtanie na mũthuri wake. Ngai mũthuri wa Jese anjie kũmena mũka ũyũ nyina wa Daudi, akĩoyana na mĩindi, akĩona mĩindi nĩyo ĩna maũndũ mega, na akĩanjia gũkanya mĩindi. Nĩ mahĩngĩcanĩte. Ĩĩ, mahĩngĩcanĩte. Ona theologians maugaga atĩrĩrĩ, atĩ mũtumia wa Daudi nĩ destiny, nĩwona destiny, destiny ndũngĩmĩhingĩrĩria ona Rĩu rĩ, ũngĩka atĩa. Daudi rĩ akĩnyua njohi Jesse agĩkena. Ĩĩ, aheirwo nĩwona mĩindi ĩno, mĩindi ĩno nĩ yendete mũtumia ũyũ biũ. Ĩgĩũkĩte. Na nĩ eturagwo, tondũ tene athuri acio Yetagwo nĩ thuria kana yetagwo thuria. Athuri a tene rĩ, mangĩaugire nĩ ndĩrakwenda nĩ ũguo, gũtirĩ gĩa kwaria. Rĩu mĩindi rĩrĩa erirwo nĩwe, nĩ amenyire mũtumia ũyũ nĩ araikio nja. No tondũ nĩ amwendete mũno, akĩmenya atĩrĩrĩ, mũtumia itanathiĩ rĩ, reke ndeke mũtumia ũyũ aringwo ka mũico. Agĩkanywo. Na kau ka mũico rĩ, Nĩko gacuhĩte Daudi. Nĩko gacuhĩte Daudi. Ũguo Ngai nĩ abangaga. Na gĩthuri kĩu gĩakomire na mũtumia ũcio gĩgĩciria gĩkomete na Ona ndoĩ atĩ nginya ti ũyũ. ũmũthĩ ũyũ, nginya ũmũthĩ ũyũ Jesse ndarĩ amenya. Nĩ amenyire tondũ nĩ erĩtwo atĩrĩrĩ, harĩ na kĩrĩkanĩro atĩ mũthamaki akauma he cia erũ mwana wa mũthimo waku. Ngwĩre my version. Mũthuri ũcio nginya ũmũthĩ ũyũ ndarĩ amenya. Agĩkuire. Tondũ oĩ atĩrĩrĩ, yo kũrĩa rĩ, Oya atĩrĩrĩ, mũkarĩ nĩ mũmaraya. Nĩ mahĩtanĩtie. Nĩ mahĩtanĩtie. Na agathiĩ. Ũguo tiwe. Yes. Na nĩkĩo Daudi kathiĩ gaikagio nja gũthiĩ kũrĩtwo nĩ kana ka na nja. Na no nginya Ngai angĩapuruvire atĩ gaka ti kana ka nja. Na Ngai rĩ. Nĩ kamwe ga ciana cia mũthirimo waku. Ngai nĩ kũhitha ahithire Daudi. Na gũgeta kana ka na nja. Nĩgetha gatikoragwo ta Joseph. Nĩ nĩonete Ngai nĩonete Joseph ũrĩa ateceka. Joseph nĩonire mateco ma Joseph. Rĩrĩa Joseph augire atĩrĩrĩ, niĩ ndotire kĩroto ĩ. Mĩtĩ ĩngĩ ĩinamĩrĩra ĩno, ĩno yainamĩrĩra ĩno. Ngai ndendire ndendire scenario ĩyo ĩcokera rĩngĩ. Gacoke goke. Njũragire mũrũthi ũmũthĩ. Nona ũmũthĩ. Njũragire mũrũthi. Nyuma na nduba. Ndĩũtuangire ũguo. Akũrage we. Rĩu mũndũ ũyũ gwĩtwo Daudi rĩ, aciarirwo na njĩra ya hitho ya Ngai. Exactly. Mũthĩnjĩri Ngai wothe rĩ, aciaragwo na njĩra ya hitho, ambaga kũmenwo. Na gũteo. Na gũteo, na gũthinĩkanio, nĩgetha mũtikanamũthome. Nĩ Ngai ũkũcaga maũndũ macio mothe. Nĩgetha mũtikanamũmenye mũmũrage. Niĩ ndathinĩkanirio ngĩikio kwa mũingĩ kĩ? Niĩ ndathinĩkanirio ngĩteanio kũrĩa ndateirwo. Nĩgetha mũngĩ akĩnjũragire tene kĩti? Ũhithwo. Ingĩũragio mĩaka I'm learning something. Wanyita? Nĩ kũmenwo nĩ Ngai, kwĩ rũmena rũkũcagwo nĩ Ngai igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Ũguo ti marũmena mothe ũtinda ũkĩhagĩra guoko. No, no, no. Amba wĩtuĩrie, amba wĩthugunde thĩinĩ waku rĩ, nĩkĩ nĩ mbegũ ĩrĩkũ ũraigua ĩgĩikaikio ũguo? Nĩ mbũgũ irĩkũ ciraikaikio ũguo? Nĩwanyita? Ũmenye kana wĩ mũndũ wĩ mũndũ wĩna mbũgũ kana wĩ mũndũ dry. Mũndũ dry rĩ, ona angĩmenwo nĩ amenagwo tondũ nĩ ta Jesu mũtĩ ũrĩa athiĩ agĩkora kĩmũtĩ harĩa gĩtarĩ kĩndũ. Agĩkire atĩa? Agĩkĩruma ma. Na gũtirĩ ũndũ gĩekĩte. Rĩu kũrĩ andũ marumagwo na makarumĩka. No kũrĩ mũndũ ũikagĩrĩrio rũa rwa ũru rwa kũmenwo no nĩ Ngai ũmũhumbaga. Nĩgetha rũa rũu nĩ kũmũkunĩka rũmũkunĩkaga. Na Ngai nĩ mũhithi ndungata ciake. Nĩgetha mahinda marĩa make makinya ma kũkamũhũthĩra nĩguo akaumĩra. Na akaumĩra na njĩra very drastic na gũtũma arĩa magĩe na thĩna nyota ya kĩrĩa ũkuĩte. Wanyita arĩa magĩe na nyota ya kĩ nĩ Ngai ũkũcaga tondũ kamũndũ gaka gaitĩrĩrio maguta gacokire o kũrĩa kwĩ mbũri gatiathire kũndũ kũngĩ gatiarũgarũgire ta rĩu ũmũthĩ ũyũ kĩti ũngĩitĩrĩrio tũmaguta ona twa tawa haha ũguo ũngĩ tũtingĩrara toro ũgetũiguithĩra anointing we na anointing. Ina TikTok. Niĩ ndaitĩrĩrio maguta. Ni me am a pastor, you have to respect me. Na kora ya kĩratathi kĩa naironi. Rĩu rĩ, niĩ ndaitĩrĩrio maguta, ndaitĩrĩrio maguta harĩa City Hall nĩ Harrison Ng'ang'a. 2006, 2007. Kuma hau rĩ, nginya ũhonoki wakwa, nginya kĩ, ciothe cikĩgwa. What? Yeni ngĩcoka ũrebi-inĩ. Nĩtiguo ndathiĩ nginya America, 2009 ndathũkia marriage yakwa yagwa. Ndacoka ndatuĩka depressed. Ndacoka ndanyua njohi, ndanjia kwĩmĩra, ndanjia gwĩthugumĩra. Kĩkĩ? Yes, niĩ ndĩmĩrĩire na ndamĩaga ũrĩrĩ na kwanja harĩa ndamĩa ũrĩrĩ. Nĩ mũndũ akomaga wega. One, one. Amba ũcũthĩrĩrie tiga wana. Ũgakoma ũguo. Ũkamĩa ũkaigua wega ũgacoka ũgakomera mai macio. Nĩ ũrĩa atĩ nĩ ũrĩa me mahiũ. Kana ũgathuguma ũgakoma hau hahiũ. Warimũ. Ngĩthĩna kĩtwitũ ngĩthĩna ũndũ ndirikanaga rĩmwe ndakire kũhaica matatũ haha Railways matatũ ciothe cikĩhingwo mĩrango gũgĩtuĩka ngari itirathiĩ. Nĩkĩ? Nĩ niĩ ndonwo. Nĩyo kana hĩndĩ ĩyo ndũrĩ kĩndũ ũrenda kũhaica matatũ ũthiĩ ũĩ. Ndĩrenda kũhaica matatũ na gathũri kwanja hingo ndĩrenda njikare gĩtĩ kĩrĩa kĩa mbere nathiĩ njikarĩte ũguo. Ũhingũrĩte gĩcicio. Oka kũnjĩtia thimũ. Nini? Nginya ndereba amwĩraga wewe wewe kanyangia. Twĩnake twĩnake ndereba augaga twĩnake. Twĩnake kanyangia twĩnake. Ũrakĩona mũtwe to gũthiĩ. Kai ũi. Anyita ndangĩteceka ma family yakwa ĩkĩharagana. I know. Ngĩkorwo ndirĩ na mbeca nyũmba ciakwa ciothe cigĩcinwo nĩ andũ a mũngĩkĩ. Ngari ciakwa ciothe ngĩtunywo ngĩtunywo kila kitu. Kanitha nĩ ndaikio nja kanitha. Gũkũ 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 raia-inĩ gũtirĩ mũndũ ũranjĩtĩkia. Ndũngĩiganĩra, you cannot fit. Andũ a mũngĩkĩ nĩ kũhĩta marahĩta. Tondũ nĩ ũkũruta thiri ciao. Marenda kũnjũraga. Wanyita? Marenda kũnjũraga. Raia kanitha nayo ndĩrenda ng'ang'a James Maina ng'ang'a. Ndĩrenda kũnyona nĩ ndaikio nja. Ndatigirwo gũkũ ndĩ ika. I walked, there's a day ndawokire kuma taũni ngĩthiĩ nginya Ngong. What? Magũrũ ndakinyire thaa 7 cia ũtukũ tondũ gũtirĩ ngari na cirathi cikĩnyonanagĩrĩria bara ũrĩa ndĩrathiĩ nyambatĩte makĩrena ehana ũguo gũtirĩ mũndũ tondũ aingĩ a makanga macio Wĩũgei. Wĩũgei. Amũtige. Rĩmwe rĩmwe ndahaicire ngari harĩa rĩmwe ndahaicire ngari harĩa ndagurĩti kona nĩkĩ kĩragũthekia? Maũndũ maya nĩ serious. Ndaimagine serious. Ndaimaginire. Maũndũ maya nĩ serious. Rĩu yarĩa rĩru ĩthire. Wĩũgei. Ngari ciothe cikahingwo mĩrango no kona raini nona raini iria ciathiaga ciokonyete ũguo ũkona Rĩu ũrĩa mekaga. Ugatĩ. Wĩũgei ngui ĩyo ĩ hau rĩru ĩ. Nĩ yambata ĩ Kenyatta. Manjĩtaga kĩgondereri, manjĩtaga kĩgondereri. Mũndũ ũcio ciamũgĩkĩrĩ ti njũru ma. Na thabaka nĩwe ũrĩcihonokia cio. Cihonoke tirahonokire 800. Nĩ ndĩronire. Moro 800. I know. Na ndiranĩrĩra ndĩramera mũkwa mũgĩkene ndaumire moke tũhunjie Jesu nĩ ndamũtonyetie kũu moke maromũngiri othe maroka. Rĩu nĩwanyita? Ĩĩ. The issue yarĩa ndĩrakwĩra nĩ atĩrĩrĩ, rĩmwe ndahaicire ndathire magũrũ ngĩnoga ngĩkinya ndagurĩti kona ngĩikara handũ gatuma-inĩ ngari ĩgĩũka ngari cioka cihũrĩte ngĩnyua ngari-inĩ ngĩkĩrĩte gĩkobia ngĩnyua ngari-inĩ na ngĩikara. Rĩu ikanga rĩgĩũka kũrĩhia rĩ rĩgĩũka rĩkĩngora nĩ niĩ rĩgĩcoka na thutha kahora rĩgĩthiĩ kũrĩ ndereba rĩkĩmwĩra kũmire ngĩmwĩra nĩkĩ Egũkũ. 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 Ngĩmenya nĩ ndacukwo. E haha hamwe Rĩu na ngĩmenya ithuĩ. anytime gĩthaka-inĩ gĩkĩ bara ĩno nginya Ngong he handũ ngũrekio. Kai Ngari icio woi. ciathire ciatwarithirie ngari cikĩingĩra Karen police station. Ngari yathire ĩingĩrĩte nginya harĩa harĩa hakuhĩ na OB. Ndereba na ikanga makĩrũga thĩinĩ wa OB marĩ na harĩa OB-inĩ. Kai woi. Makoria nĩ nini? Akũngũ. Ũkũ. Tũkĩrutwo ithuothe tuoete moko na igũrũ tũgĩkomithio thĩ. Nĩmauga, "Wia, wia, wia." Kai woi. Na nduma na ũru. Ũcio ũcio warĩ hau wetagwo Njoroge nĩ anjũĩ agĩũka agĩkorana nĩ akĩnjĩka arĩ we mũnene. Ah, Ngai kũigua ũramwĩta mũnene. Ndakuirwo na Land Rover ya borithi amenya situation nĩ kĩ Kai ndakuirwo na Land Rover ya borithi. Matigathi gũkũgĩra ngero. Ĩĩ, borithi rĩu nyũmba ĩrĩa ndakomborete rĩ tondũ ndacinĩrwo nyũmba yakwa ndathire gũkombora nyũmba nyũmba ĩrĩa ndakomborete rĩ yarĩ kanyũmba ka mbaũ harĩa Matathia Matathia he kanitha wa Jehovah Witness na nĩ harĩ nyũmba ya mbaũ ĩ hau nĩ ndatũmĩte mũndũ ũngĩ athiĩ andĩhĩre. Atĩ kĩ? Kanyũmba Tondũ ona ka gũtirĩ mũndũ ũngĩtĩkĩra woe mbia, kuoya mbia ciaku. Gũtirĩ, gũtirĩ. Rĩu Toyo nginya ũkorwo woka gũkũ gũcora. Athiĩ arĩha rĩ, ngĩingĩra nyũmba. Mũtumia ũcio mwene nyũmba rĩ, kĩbahati mbaya kana kĩbahati mzuri? Agĩkuona. Rũcinĩ rũmwe agĩũka ĩ, endaga gũka, ithuĩ nĩkĩo okĩte gwĩta. Anga gwĩ kĩndũ atigĩte kũu. Gũka rĩ, angorire na kanyatha njikarĩte hau gacukuru-inĩ nja, ngĩota kariũa. Ngai. Na hingo ndarĩire thikũ cigana? Ũtarĩ ũrarĩ? Itarĩ, tondũ ndiragĩthiĩ kũ. Guo ndataimaga gũtuke, tondũ hau harĩ tũmĩgũnda twarĩ hau, ngathiĩ ngatua nyeni cia matharũ mũgũnda kwene. Ngoka ngaci steam. Tondũ nĩ mbia ũtarĩ kana nĩ kwenderio Ndirĩ mbeca, ũtarenderio? ndiraruta kũ mbeca. Ndirĩ What? mbeca. Kũrĩa ndaingĩagĩrire kwa mũngĩkĩ gũtirĩ, kũrĩa twathiaga kũhanda andũ gũtirĩ, gũtirĩ. Yani I'm just Mũtumia nĩ athire Mũtumia nĩ na indo athire, ciothe. na athire na mbeca ciakwa ciothe, ngĩtigwo ũguo. Oh my God. I was left that way. Mũtumia ũcio agĩũka mwene nyũmba ndirikanaga. Mũtumia acokire na reverse. Anjĩrire, ma, niĩ ndirĩ na ũru. Ngĩmenya nĩ ekuga mbu, ngĩmwĩra, we, ũka. Ngĩona matukũ makamba bua. Na ndamwĩkire, ndamwĩrire Nĩ ekuga mbu nauga mbu nĩ ndacinwo. Kai woi, na ndũrĩ ũndũ wĩkĩte. Mũtumia wakwa akĩgwa thĩ, mũtumia akĩgwa thĩ. Na ndũkĩmwĩre akũhe irio. Ngĩona rĩu ngĩona gĩkuũ nĩagwa thĩ, nĩ faint. Ngĩona gĩkuũ, ngĩmenya rĩu ningĩ nĩ ndathiĩ na manda. Ngĩmũhiũkĩra, ngĩthiĩ ngĩmuoya, ngĩmuoya ũguo ta kana, ngĩmũtwara nyũmba. Gwaku? Ĩni, nyũmba. Ngĩmũtwarithia nyũmba ndĩmũhurutĩre. Rĩga rĩgũkĩrĩre kũmenya nĩ ndakuire niĩ. Ndamũtonya nyũmba ĩ, ngakĩria raici nĩ eka mahĩtia kwamba kũgũa, angĩambire kũra akĩriũka. Rĩu agĩkuona nĩwe wĩ haha. Akĩnjĩra, "Mwana wakwa, Kangere ngero. Ũndekere tu, ndũkangere ngero. Niĩ nyũmba ĩno ndigũkũrĩhia mwaka mũgima." Ngĩmwĩra, "Ndirĩ na ũru, ndirĩ na ũru, na ndagũthaitha tu ikara thĩ." Akĩnjĩra ona ũrĩa ndahiana ndingĩhota gũikarĩra. Ngĩmwĩra, "Ikara thĩ twarie." Agĩikara thĩ, ngĩkĩmũhe scenario yakwa, ngĩita maithori maingĩ mũno, nake akĩanjia kũrĩra, akĩnyita moko ũguo, akĩnjĩra, "Ũtũrĩa Ngai atũraga muoyo, Ngai akũrathime, Ngai akuonekanĩre. Nĩ ndĩraiguaga nĩ ũracaria ũragwo, no ndakwĩrigĩra na rũirigo rwa thakame ya Jesu Kristo, ndagũkaba na thakame ya Jesu Kristo." Yani akĩnjohereria, akĩhoera. Mũtumia ũcio arĩ wa kanitha wa Kristo. Akĩhoera, akĩhoera, agĩturia maru makĩhoya, akĩrĩ naĩ, akĩrĩ bakunda, akĩrĩ mũkũta, akĩrĩ mũciaka ciothe. Agĩcoka akĩnyita, akĩhĩmbĩria ũguo, agĩcoka mũndũ-inĩ yake, akĩhe 10,000, akĩnjĩra, "Nyũmba ĩno ndũkarĩhe nginya rĩrĩa ũkona mbeca." Agĩthiĩ gwake, tondũ ndiarĩ na indo ciacinĩtwo. Ndakomagĩra, ndathondekete gakũnia, makũnia, ngacoka ngathondeka maratathi. Atĩ ki from a millionaire? Ĩĩ. Ngathondeka gĩkũnia ũguo, ngekĩra maratathi. Oi. Wanyita kamũrengeti ndagũrĩte karĩa ka 160. Kaba ũngĩanjũĩ ma ndingĩakũnjanjire. Ndarĩte hau ũguo na gacuka kamwe. That is the only thing I had in the house. Oh my God. Mũtumia ũcio oka, tondũ nĩho ndaikaririe mũtumia ũcio, ngĩmuonia ũrĩa njĩraikara, maica marĩa ndĩraikara. She really cried. Athire gwake, akĩndutĩra indo ciake, gĩtanda, mũrengeti, mĩkondoro, kamĩko, akĩndehera, akĩnjĩra, "Ndũgama tu, Ngai nĩ agakũhũthĩra mũthenya ũmwe." Amen. Ngai nĩ akeyonania ũtũrĩre Ngai na nyũmba ĩno nĩ ndamĩheana ĩ nyũmba ya Ngai. Amen. Yarĩ thĩinĩ wa gakuota ka mũgũnda, akĩhe mũgũnda na kanyũmba, wanyita, na agĩikara ũguo. Kuma mũthenya ũcio rĩ, mũtumia ũcio twarie nake ũguo, athiĩ rĩ, nona nĩ ahe nginya nyũmba na tũgĩthondeka ndũgũ. Rĩu akandehagĩra cai na thamoci na mũgate rũcinĩ, tũrĩa mũndũ arehagĩrwo njera. Agĩtuĩka committed na niĩ. Ngai nĩ agĩũkire, akĩhingũkĩra, na Ngai akĩndathima na maica makwa magĩcenjia. Na mũtumia ũcio baadaye ndarathimwo rĩ, ndarathire ndĩramũgũrĩra ĩka 10 cia mũgũnda. Ndĩramũhe, ndĩramwĩra, "Thank you, whatever you did to me, it's God who sent you," tondũ niĩ ndarĩ wa gũkua. Point ĩyo yoka haha nĩkĩ? Point ĩyo tuma point ya mũthĩnjĩri Ngai. Mũndũ ũcio akoragwo amũrĩtwo, na tũkwaragia cia Daudi. Nĩwona ũrĩa harĩa ndathire kũhithwo, ndathire kũhithwo hau na ngĩcarĩrio mũtumia wa kũheaga gĩa kũrĩa, tondũ hingo ĩyo nĩguo andũ a mũngĩkĩ manjaragia manjũrage, hingo ĩyo nĩguo thirikari yanjaragia ĩnjũrage. Nĩ ndaikarire mĩeri 6 compound-inĩ ĩyo ya quarter acre itarĩ ndauma beyond the gate, na no niĩ na mũtumia ũcio tuoĩ nĩ niĩ njikaraga hau until such a time rĩrĩa Ngai endire kũni unveil, akĩndathima, akĩnjokeria the glory, akĩnjokeria njĩra ciakwa, na agĩtuĩka wa kũrathimĩka rĩngĩ. Hĩndĩ ĩyo rĩ, hĩndĩ ĩyo already nĩ ũramũrĩtwo, nĩ ũratigĩte njĩra njũru, nĩ wamũrĩtwo, ũgatuĩka mũtungatĩri. Na ngatuĩka mũtungatĩri, maica makangarũrũka. Ndĩrenda kũmĩrĩria mũndũ wĩ haha atĩrĩrĩ, kũhoerwo ũmũthĩ ti kuga atĩrĩrĩ maũndũ nĩ megũcenjia hau. Gũitĩrĩrio maguta nĩ kuga atĩrĩrĩ harĩ maũndũ mangĩ mekumbũka. Na mbara ingĩ ũkũ Na attract. mbara ingĩ cigũka iria ihũrũaga na destiny yaku, tondũ mbara ici ciothe ciokire niĩ mbere-inĩ ndatiga mũngĩkĩ. Ndiacinĩirwo ngari. Ona nduoragio nĩ Na mũndũ. Ndioragio nĩ mũndũ, no mũthenya ũrĩa ndanyuirwo irũri ũguo, ndaitĩrĩirio maguta ũguo, nĩguo mbara ciothe ciokĩrĩre, nĩguo my brothers, my othe mũciĩ gwitũ makĩenda matirenda kũnyona, andũ nginya kĩ gũkĩanjia kũcomorwo bairo ingĩ cia thirikari atĩ nĩ tũramũcaria, nĩ ekĩte robbery fulani, nĩ arĩpĩte mũtumia fulani. Ũndũ ũyũ wa rape ti hingo woka tũrĩte ũguo, nĩ icio nĩcio rĩu tũmaũndũ tũu tũkaga. Ta rĩu tũgĩka bishop ũrĩa arokĩte kũhingũra kanitha gwakwa rĩ, he gatumia keho kena gũkũ Mombatha karakire karauga atĩrĩrĩ, karakira TikTok karauga atĩrĩrĩ, nĩ ndakahirire ihu ya 2005 na ndirahe mwana wake gĩa kũrĩa. Mwana wa 205 hakuhĩ gũkinyia mĩaka 20. Ti 20, mũndũ university na akauma 205 na 220 k. 205 ena mĩaka igana? 205 ena mĩaka ndakinyi 23, ena mĩaka 17. 17. 17. Ũcio nĩ 18. Mwana university nĩ wendire atĩrĩrĩ, ndimũheaga gĩa kũrĩa, ndĩmũhe upkeep. No karĩ Oka rĩrĩa ndĩrahingũra rĩrĩa kĩ ũrahingũra kĩgongona, hingo ĩyo ĩngĩ ndĩrakoragwo gwĩ tũbairũ tũkoragwo tũhithĩtwo na harungu. Ĩĩ, Tũguũragio. Tũguũragio rĩrĩa ũrathiĩ kwĩhutĩrĩria karũri. Mũrata wakwa mũthuri nyendete mũno wĩtagwo ndagĩtarĩ JJ Gĩtahiri wa Ndorokasiri, mũtungatĩri wa kũrĩa, bishop wa kũrĩa Priesthood. Fellowship rĩ, anjĩraga atĩrĩrĩ, kĩtirĩ kengwĩre nĩwona thaa ici gũtirĩ thĩna ũngĩkorwo naguo tondũ ndũrĩ ũratuĩka Wa kũhutia. Nĩwona wathiĩ gũtuĩka o rĩrĩ maigua nĩ kwamũrwo ũramũrwo, Bas. He kabica mwahũrĩtwo na ihĩ ingĩ na gũkũ. Ũkaigua gacũmũrũra rĩmwe. Albamu ng'ima ĩhĩaga kau gagatigara nĩgetha gagapresentwo mũthenya wa ũru. Mũthenya wa rĩrĩ wa kũhutia karũrigi ndĩ Harĩa wagĩrĩirwo- He rwĩmbo rũinagwo, ndĩ ihenya-inĩ ngĩenda ngĩenda kũhutia karũrigi. No na hau hakũhutĩria. Hau nĩgetha ndũkahutie karũrigi. Ũtanahutia. Makũgucagia ũguo ndũkahutie karũrigi. Aire ihu tuo tu. Mwaka wa 1964 nĩguo twaciarire nake na ndaroraga mwana. Na nĩ anĩrĩ na nĩ kũnire nĩ mwana wa rĩ. Na hĩndĩ ĩyo mwana wa 64 nĩ guka. Nĩ guka. No ndũreraga No mwana. ndiraga mwana. O nĩgetha kumĩre kĩũndũ Kĩũndũ gĩa gĩa kũgĩa gũkũhaka. kũhutia. Rĩu mũhiki ũcio ti nĩ andressaga andressaga Harrison. Destiny. Andressaga Harrison atĩ Harrison, Yo. mũthuri ũcio rĩ ũrathiĩ gwĩtĩrĩ kũu ũrathiĩ kũhingũra kĩgongona, Nĩ ũmũĩ. Mũthuri ũcio rĩ ekire A B C D. Kwanja ona Ramuri nĩ ũmũĩ wega. Nĩ ũmũĩ wega. Ndũmũĩ. Ndũmũĩ, niĩ nĩ ndĩmũĩ, niĩ nĩ ndĩmũĩ inside out. Rĩu rĩ, your destiny. Tarara. Tararai. Hikania ima, you can make a very good couple. Nĩ wega, nĩ tũkũhikania. Ĩĩ, thiĩ ũkarehe rĩrĩ, ũkarehe, nĩ tũgathiĩ rũracio ũtũikie kanyamũ. Rĩu rĩ, Na nĩ ma, tũikie kanyamũ, point yakwa tũgathiĩ yuma kũrĩa atĩrĩrĩ. Nyama. Point yakwa yuma Tũcoke atĩrĩrĩ. wĩra. Ĩ. Point yakwa yuma atĩrĩrĩ, atĩ mũthĩnjĩri Ngai na ũrĩa okaga wamũri wa mũthĩnjĩri Ngai nĩ ageragĩra maũndũ-inĩ maritũ. Kĩti nĩ njũĩ wana face challenges in your life, nĩ ũgereire maũndũ-inĩ maritũ, rejection kĩ, no nĩ ũkoragwo na destiny helper, mũndũ ũkũigagĩrĩra rĩrĩ reri-inĩ yaku, na mũndũ ũcio wa kũigĩra reri-inĩ yaku rĩ, nĩ macokaga magakũgarũrũka magakũhũra tondũ matiĩciragia he handũ ũrathiĩ. Ũgacoka ũkahithwo. Ũgacoka we nake Nĩ Ngai Ngai. tondũ nĩ amenya andũ acio nĩ marĩkũringa rĩ, akũheragia, agakũhitha handũ, agakũharũkia gĩkunia kĩna mai ma ng'ombe na ma mbũri na ma kĩ. Andũ othe mahĩtũka maroraga na kũngĩ, matiendaga kũigua mũnungo ũcio, no we ndũiguaga mũnungo ũcio, ũiguaga perfume. Andũ acio gũtirĩ hingo andũ makwĩhũgũragĩra, maugaga hau hena ngui nguũ, nĩgetha thũ ciaku ciũke ciambe cihĩtũke arĩa agũgũteithia rĩ. Ta cothĩrĩria ciana, brothers cia Joseph nĩ menjete irima na magetha mbũri. Menjete irima na magetha rũhiũ rwa gũtema mũndũ ũrĩkũ, no in the process kĩmwana kĩao kĩmwe gĩgĩũka gĩkiuga handũ ha kũmũraga rĩ, kana Ngai tũmwendie. tũtangĩmwendia. Hau hatiarĩ thoko, hatiarĩ thoko ya kwendia andũ, no Ngai nĩ ahangĩrire rĩciria mũndũ ũmwe kana tũtangĩmwendia, tondũ nake Ngai nĩ akoretwo aharĩria agũri nĩ gũka mokaga. Wanyita? Arĩa kũmũtindĩka destiny-inĩ yake. Tondũ ona agũri mareciri no ngombo magũra. No nĩ kũmũtindĩka. Kũmũtindĩka. No rĩu agũri acio ũyũ wagweta kiugo ka tũtangĩmwendia, hatirĩ hatiarĩ na thoko hau, hatiarĩ na thoko, hatiarĩ marigiti hau. Na ndonete andũ a kwendia na ndaiguĩte he mũndũ wendagio, no Ngai nĩ amwĩkĩrire kiugo ka tũtangĩmwendia. Tondũ agũri me njĩra mokĩte. Agũri nĩ me njĩra. Oh my God. Nĩwanyita magĩkinya hau rĩ, aya nĩ metĩkanĩirie nĩ tũmwendie, nginya arĩa mendaga kũmũraga nĩ metĩkanĩirie reke tũmwendie, na makĩmwendia. Auma hau rĩ, aya monirie ongo o ngombo, na o hau magĩthiĩ makĩthiĩ ũguo rĩ, mationire agĩrĩirwo nĩ kwendio kwa mũndũ oro ũguo. Ngai akĩmakos atwarwo kũndũ kũrĩa gũgũkinyanĩria destiny yake. Nĩ kwaũ? No atwarirwo kwa mũnene, mũnene ũrĩa ũngĩũka ena marakara auge ahingĩrwo. Atwarirwo gwa Potifa. Amba Aingĩra gwa kũrehwo kũ? Kwa Potifa. Nakuo kwĩ mũtumia ũmwetereire wĩna ngombo. Nake kũu kwĩ mũtumia ũrĩa ũkũmũpush. Destiny yaku nĩ ĩkoragwo na mũndũ wa gũkũpush, na ndagũpushaga kĩa wega, agũpushaga kĩa ũru, tondũ Potifa nĩwe wagũrire, nĩwe wagĩrĩirwo gũ safeguard mũndũ ũyũ, no mwanake ũyũ agũire moko-inĩ ma mũtumia. Mũtumia akĩona kanda nĩ yagĩra mũno nĩ minji minji, akĩmwĩra rĩu hutia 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 mũrigo. Mwanake akĩrega, mwanake arega mũtumia. Atigirwo nginya na evidence. Ĩ, guoko. Akĩrĩraga, "Tarora, nginya nĩ ariganĩirwo nĩ Ĩ, rĩu tarora." Andũ othe- Apostle na nginya twana. Ena twana 12. Na nĩ kũũra ahũrire. Na ndahutĩkaga ona ũngĩmũtwara borithi ĩrĩkũ, ndahutĩkaga. Nĩ mũtumia ũcio ũrerĩrithagia arũgamaga gĩtĩ kĩa ũmbunge Nyandarũa. Mũtumia ũcio rĩ, arũgamaga gĩtĩ kĩa ũmbunge Nyandarũa, ũcio ũrakwĩra ũhoro wa twana 12. Akĩagũrwo, akĩagũrwo, tondũ maitũ witũ wa kaũntĩ ya Nyandarũa nĩ Gĩtaũ, Faith Gĩtaũ. Faith Gĩtaũ ndangĩ. Agĩka kampeni ndarutaga mbeca, ndeanaga mwĩrĩ. We tiga kũgweta marĩtwa, we producer, wendeti hau. Aca. Aca. Ndinagweta marĩtwa. Nyanda. Aca, Ndinagweta nĩmegwĩka irĩtwa. Ndauga research. atĩrĩrĩ. Ndũkagerie kweheria hau. Producer, weria hau. Rĩu rĩ. Rĩu Rĩu acokire kumĩra atĩa? Ngwendaga gũkwĩra atĩrĩrĩ. Your destiny ndĩgaidagwo nĩ andũ makoragwo me pro we. Ĩgaidagwo nĩ andũ makoragwo me against we. Oh. Mũndũ ũngĩona andũ nĩ manjia gũkũhũra, nĩ manjia gũthondeka YouTube, magacoka magathiĩ maka interview andũ nĩgetha makũhũre, andũ acio nĩ destiny maragũthondekera. Macokaga gũconoka, macokaga gũturia maru, tondũ ũguo marenda mbica ĩyo marenda yumĩre ndiumagĩra, yumagĩra mbica ĩngĩ. Nonyita andũ arĩa makũhũrĩte kĩti rĩ, matikũhũrĩte marĩ arata, makũhũrĩte makĩenda gũkũgũithia. Niĩ by the way ona ndihũrĩtwo Na atĩ rĩu ona thaa ici. Every time ũrahũrwo rĩ, nĩguo wambatagĩraga. Na ona gũtirĩ atĩ ũndũ mũnene ũngĩkugwo, nona mũndũ angĩenda gũkũnina aheanaga thĩna na weakness yaku. Niĩ tuonwo na apostle wa rũingĩ no gũkomania, tuonwo na arĩa angĩ no gũkomania, cama no gũkomania. Tũronete rĩu rĩ, tuma ha nĩ ũrate raini. Ndirate, nĩ ndungata, nĩ kuona ndĩrona ndungata ũrĩa ihithagwo. Ndĩrenda Those are gũkuonia those are some of ũrĩa the destiny pushers. Yes, makũhithaga kĩmũndũ gĩkĩ kĩrĩa kĩoneki nĩ gĩkũragĩrwo kwa mũtumia rĩ, Ngai akĩoire gĩgĩikia prison, agĩcoka Ngai akĩnyita andũ. Na ũmenye ona njera Wanyita? rĩ, Ngai mũndũ ũyũ githĩ ndarĩ na bitterness mũno njera? Njera ũndware njera nĩkĩ na ndeka? Bũrũri ũtarĩ wanyu. Na ti Arabu rĩ, kwĩhia njĩhĩtie. Ngai agĩcoka agĩthiĩ akĩnyita andũ angĩ, tondũ aya interpretĩire iroto rĩ, manyitirwo, anyitĩtwo nĩ Ngai wakũcire manyitwo, agĩcoka amakinya kũu akĩmekĩra iroto. Makĩremwo Na matiarĩ a kũnyitwo. Na marĩ na mbeca. Na maconko marĩa manyitagwo marĩ na mbeca, nĩgetha kĩmundu gĩkĩ kĩone gĩa kũrĩa, kĩa interpret gĩkaneo kĩndũ. Man. Kĩa interpret gĩkaneo kĩndũ. Na nĩ Kĩa interpret- marotangaga i. Ma njĩra ng'ima ĩkĩnja kũrotwo. Mwanake handũ ha kũmenwo, nginya thigari cia njera ciarota Cigoka. Cigoka mwanake akamahe guorerio. Wanyita moĩ nĩ kũmũraga. O mathire kĩrĩa kũmũraga. agũthirwo nakĩo. O kĩrĩa Kĩroto. Ĩĩ, kĩrĩa agũthirwo nakĩo no kĩrathiĩ akĩinterpretaga. Atĩrĩrĩ, koguo ndũngĩgũthwo na kĩndũ ũtagatuĩka. Ndũngĩgũthwo na rori ya gakari kanini, ndũngĩgũthwo na mũithikiri ũyũ wa motorbike, ũgũthagwo na kĩrĩa ũgatuĩka. Waikĩrĩrio destiny yaku, waikĩrĩrio kuma wĩ mũnini, waikio kwa Ũgĩcoka, mũngĩkĩ ĩĩ. Na andũ acio no ũgacoka ũhonokie the Na ngĩtuĩka multitude. Mũnene, ngĩtuĩka mũthamaki. Kĩrĩa maguta makwa metagwo kingly anointing. Maguta Nĩgetha wĩ kwa mũngĩkĩ rĩ, tondũ wĩ mũnene rĩ, ũthomithio protocols. Protocols cia wathani. I know. Nanyita ngiuma hau. Joseph akiuma hau e njera rĩ, Ngai agĩthondeka kambuni, agĩtha kĩbũratha kĩnyua, tũgĩte kĩnyua, kĩnyua gĩkĩthondekerwo, gĩgĩthondeka kambuni ya cleaning. Na ti kĩnyua iratũ amonora. Ĩĩ, kĩnyua gĩgĩthondeka iratũ, gĩgĩthondeka kambuni ya kĩ ya cleaning. Oro hau State House rĩ, ĩkĩ announce tender ya mũndũ ũrĩa ũrenda gũka gũthambia State House. Kambuni ya kĩnyua ĩkĩrĩa kĩ Tender. Tender. Nanyita rĩrĩa kambuni ya kĩnyua yarĩire tender ya gũthiĩ gũthambagia State House rĩ, mũkazeni ya kĩnyua akĩnyitwo, agĩtwarwo prison. Oh my God. Anyita akĩnyitwo, agĩtwarwo prison. Atwarwo prison, akĩanjia kũrota, agĩtaũrĩrwo Yani kĩroto. Athire akĩanjĩrĩrio iroto. Ataũrĩrwo tondũ kĩroto rĩ, kĩroto kĩna mission. Ataũrĩrwo kĩroto rĩ, akĩrekio. Ndarĩ kĩndũ kĩngĩ agirĩte. Agĩrĩtwo gũtaũrĩrwo kĩroto, arĩtwo rĩ, athire kwa cousin yake Kĩnyua, akĩmwĩra, "Rĩu gwakwa nĩ kũũru, gũtirĩ na gĩa kũrĩa, hetuka wĩra karĩa ũngĩhota." Akĩmwandĩka wĩra wa gũthiĩ wa akĩmwandĩka kambuni-inĩ yake. Mwene niĩ no ngwandĩkire kambuni-inĩ, niĩ mbeca cingĩkũhe no ũkĩ ũkaruta wĩra. Akĩmwĩra, "Niĩ na kamacini karĩa ga gũthugua rĩ, na karĩa ga kũrenga nyeki rĩ, nĩ njũĩ kũruta wĩra nacio." Wĩra ũrĩa wa mbere waumĩra waku wa State House. Oh my God. Kenyua nĩ arĩire tender, ũyũ nĩ arekio, nĩoka nĩ andĩkwo wĩra nĩgetha atũmwo State House. Na rĩrĩa ũyũ andĩkirwo, mũthenya ũrĩa ũyũ andĩkirwo wĩra, nĩguo mũthamaki anjirie kũrota. Onake akĩnyitithio iroto. Nĩguo nĩwona mwanake ũyũ wauma prison, ũyũ waroterwo auma, rĩrĩa aumire prison, mũthenya ũrĩa Kenyua etĩkĩrire kwandĩka mwanake ũyũ wauma prison, nanyita nĩguo mũthamaki ũyũ anjirie kũrota, tondũ connection nĩ yaingĩra. Oh my God. Nanyita Kenyua arĩ prison akĩrenga ũguo rĩ, mũthamaki nake akĩnja kũhangaika nĩ kĩroto gĩkĩ. Akĩnyua gĩtũgũta, tondũ nĩ kĩherehere rĩ, akĩigua mũthamaki kũu kwagagire kwagaga. Tondũ nĩ ararotire. Nĩ ararotire. Na ndoĩ ũrĩa Agerete ararotire. Nginya ago agerete aragũri moke maragũre, gũtirĩ mũndũ ũrahota. Akĩra mũndũ mũnene wake atĩrĩ, supervisor, he kamũndũ he kamũndũ kenjera ĩ, na nĩ karandarũrĩire kĩroto. Na to niĩ. Kaũndũ kau kanini karandarũrĩire kĩroto kahiũkire ta mũtego, gagĩtuĩka viral, gagĩkinya mũthamaki immediately. Mũthamaki okire gũcaria mwanake ũyũ, akĩmwĩra atĩ, "Ndaigua hena mũndũ ũrataũra iroto." Ĩĩ, eku e prison. We mũnene wa prison, we Kipragati, haraka sana prison. Anaitwa nani? Joseph. Yusuf. Joseph, Joseph nani? Mwaniki. Joseph gũtuĩkaga ekĩragĩra nguo ngari-inĩ agĩtwarwo, ndekĩrĩire prison tondũ nĩ order ya mũthamaki. Nĩ narua na Nĩ mĩtũkĩ. Narua na mĩtũkĩ ekagĩra nguo agĩtwarwo kĩ White State House. Akinya State House, ndarekirwo arĩ aheirwo kĩroto, agĩtaũra kĩroto. Mũthamaki akĩmwĩra atĩrĩrĩ, "Tiga nĩ gũkorwo nĩ protocol, nginya ũthamaki ũyũ nĩ ingĩakũnengera, no ndakũnengera mamlaka." Na akĩmũrutĩra gĩcũhĩ kĩa Authority. ũthamaki, authority. Na akĩmũnengera mũthĩgi wa authority, akĩmwĩra, "Athana, niĩ ndĩkoragwo haha tondũ wa protocol, no bũrũri nĩ ndakũnengera." Noguo wauga rĩ, ĩka o taguo. Ĩka o taguo na ndũgacenjie, na wĩna mamlaka makwa, nĩkĩo ndagwĩkĩra gĩcũ. Destiny ya mũndũ ĩgonyagwo ũguo na ĩkiritagĩrwo gacĩra, na kũrĩ andũ maingĩraga system-inĩ matekũmenya, no nĩ moka kũhingia kĩ. Nĩ ũraririkana mũtumia Potiphar? No nginya angĩahikirio nĩ Potiphar, tondũ nĩwe warire atransfer mũndũ ũyũ. Kĩko gĩake gĩtũme Joseph aingĩre njera. Aingĩra njera kwa kĩnyitwo andũ Ngai kwĩ kwĩ thĩna ũtonyagio nĩgetha ũthiĩ ũgacemanie na andũ arĩa magĩrĩirwo nĩ gũgũteithia. Oh my God. Rĩu nakĩigua destiny ya mũndũ ĩtũmagonyogonyo tũthiaga ũguo na wonaga tarĩ kũra ũrora, wonaga tarĩ gũkua ũrakua. Andũ nĩ matecekaga kana magekora tondũ no ũkorwo no ũtwarwo thibitarĩ, ũthiĩ thibitarĩ ũkome nĩgetha ũcemanie na destiny waku, helper waku. Ũgakora mũndũ ũcio nake anyitirwo nĩ kamũrimũ nĩgetha mũgatũngana thibitarĩ. Matamaka. Nĩwanyita? No ume haha ũthiĩ Ũganda ũnyitĩrwo Ũganda, ũtwarwo njera ya Ũganda. Na kũnyitwo mũndũ ũngĩ wĩ Rwanda, mũhunjia wĩ Rwanda, nake mũtwarwo hamwe, mũcoke mũrekio hamwe, akũhe contact ya Rwanda. Githĩ destiny yaku ĩ Rwanda? Wow. Ũguo maũndũ maingĩ marĩa mekĩkaga thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ ndũkamone tarĩ Ngai ũkũmenete. Geria mũno gũtuĩria kũmenya kana nĩ Ngai ũrĩ Ngai-inĩ. Tondũ no wanjie gũka gũkũmithia ngoma maũndũ marĩa ũragerera kumbe ũrĩ Ngai-inĩ ũrakũmithia Ngai waku. Na reke ngwĩre Kate, nĩ ũgũthiĩ kũraihu na Amen. Ngai akũrathime. Amen. Na Ngai nĩ akwende mũno Amen. agũtheremie. Amen. Na acio makoretwo magĩkũhũra rĩ, Amen. Ngai aroambararia guoko gwake na rũhiũ rwake igũrũ amonie kweri wĩ ndungata yake. Amen. Na Ngai akwambararie. Amen. Akwambararie. Amen. Akwambararie. Amen. Nginya ũkoragwo nawe ũkĩraha ũhoro wa viewers subscribers 100,000 200,000. Amen. Nĩ ngakena mũno ndona ũnyitĩte silver Button. Mũrĩa mũmĩtaga silver button. Nĩ ngakena. Nĩ ngakena ũgĩtwarithia gĩkari kĩnene gĩkĩrĩte gĩkari gĩkĩrĩte gĩpurado gĩkĩrĩte kĩjuku gĩkĩrĩte gĩtũĩ gĩkari kĩega na Amen. gĩthaka. Nĩ ngakena mũno rĩrĩa ngoka gwaku ngore mũikarĩte hau na mũthuri waku ũkera mũthuri waku mũndũ ũyũ tumĩte nake kũraya. Kũnene. Nĩwanyita? Niĩ ngakena mũno wĩ gwaku nyũmba kũndũ gwaku ũtarĩhaga nyũmba ũgathira ũguo ngari ciaku cikopakĩtwo ĩmwe hau ĩrĩa ĩngĩ hau na ĩrĩa ĩngĩ hau na nĩ ga parking gakwa harĩa ngoka ngakwĩra ũkandugĩra gacũrũ. Ĩndĩ ũyũ wĩ mũkũrũ biũ. Tũgakorwo tũrĩ akũrũ tũmunyũkĩte We. magego. We. Nĩwe. Tũgakorwo tũrĩ akũrũ. We. We ti nawe. Niĩ nawe. Rĩu tũririkanage. Tũririkanage. Apostle. Aborito. That is so powerful. Ũkariganĩrwo ũgaikara ũguo, ah, ndũri ici. Tũmaka nĩ ũraĩtia. Mwathani akũrathime ona akwende mũno no nĩ tabarĩra ya Kate Njijo nĩ ndakũria na gĩtĩo kĩnene mũno ũthiĩ na mbere na gũ-subscribe ũguo ũta-subscribe-ĩte na ũhote kwĩra andũ angĩ atano ũmere Ndũra nĩ arathamĩire kwa Kate Njijo nĩkuo arĩkoragwo na kĩũria gĩothe kĩrĩa ũkwenda kũria kĩa Ndũra wa Rũingĩ ndĩ hau Kate Njijo-inĩ na oro hamwe ndĩ tabarĩra-inĩ ya Thingira wa Ndũra onakuo ũ-subscribe na kanitha itũ ĩkoragwo harĩa hetagwo Coffee Plaza Haile Selassie Avenue nyũmba ĩriganĩtie na Kahawa House kũrigania pia na railway station oro kũrigania na mbathi cia Easy Coach hau ũguo ũngĩũka ngoroba-inĩ ya mbere biũ ngoroba ĩtagwo ya Itonga kũu nĩkuo tũkoragwo na kuma rũcinĩ Sunday tũkoragwo kuo na mĩthenya yothe tũkoragwo kuo kuma Monday nginya Sunday ndĩ kuo na ndĩna tabarĩra tofauti tofauti na ndĩna maũndũ maingĩ mũno tũreka na mũndũ wothe mũrwaru mũndũ wĩna cancer mũndũ wĩna TB mũndũ wĩna mĩrimũ o wothe ndũkanamakio nĩguo Jesu witũ nĩ ahonanagia ũka tondũ nĩ kũrĩ kũhona na Ngai nĩ egũkũrathima na ndĩrenda kũmũtigĩra hau nĩgetha Mahe namba. namba yakwa nĩ 0722 nĩ mũmĩũĩ. Ah, ndiatire. Mahe. 0722 239 555 0722 239 555 ĩyo no ĩna Mpesa no yo ĩna ũngĩenda ka message kega ka wendo no wandĩke hau ĩno na nĩ nguaga ndirĩ ndirĩ mũndũ tia kũndora ũru ndirĩ Okay. tia kũndora Na ũru na rĩtwa rĩa Mpesa riumaga Hezekieli. Hezekia Hezekieli. ti Hezekieli Eh. Hezekia Hezekia. Ĩ nĩgetha mũndũ ndagathiĩ gũcaria. Mũnabii wa Ngai Nĩ marĩtwa ma Mpesa tũrauga Hezekia Wa Rũingĩ. wa Rũingĩ. Ĩĩ. Mũndũ ndagagĩthiĩ gũcaria atĩ rĩtinauma ndagathiĩ gũcaria ndũra. rĩtwa Kate Hezekia Kate We tũra tunjũkagĩrĩra. Kũrĩ andũ meho mangĩhoya ngũkũ ciaku cirekagie kwao cithiage gũkoma gũkũ kũngĩ. Ndĩ mwĩhokeku niĩ ona ingĩnengerwo kĩndũ no ngũrehere. Githĩ ndianakũrehera? Nengeretwo kĩndũ ngakũrehera ndĩ mwĩhokeku. Na thank you. Apostle nĩ gwĩtĩkĩra gũka na ũgakorwo wĩ kĩrathimo thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Kĩnjinjo Official. Andũ no mage kũ understand rĩmwe maũndũ marĩa twaragia, no nĩ harĩ handũ tũrutĩtwo nĩ Ngai twĩna, twĩna, twĩna ũira wa ũrata wa Ngai ũrĩa tũkoretwo twĩ naguo. Na ngwenda gũcokeria ngatho tondũ wanakorwo wĩ kĩrathimo harĩ niĩ na nĩ njũĩ wanakorwo wĩ kĩrathimo harĩ andũ aya. Na nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũtwarana na nĩ tũgũthiĩ na mbere na gwĩka. No mera Sunday nĩ ũkahunjia gũkũ? Oh, am I invited? Yes. Sunday ngahunjia. O andũ othe arĩa makũĩ tũgacemania nao gũkũ. Ĩĩ, nĩ niĩ ngoka kũhunjia gũkũ na nĩ ngakĩgoca Ngai nĩ ũndũ nginya wa gũgĩtũhe platform. Ah, mwĩroreri wa Kĩnjinjo Official, Ngai akũrathime nĩ gũikarania hamwe na ithuĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie tabarĩra ĩno o nginya hĩndĩ ĩno tuoka gũtiriha video ĩno. We wĩ hau ũta subscribe ĩte ũngĩenda kũria kĩũria, rĩu nĩ ihinda rĩega rĩa gũtũria ciũria iria ciothe mũngĩenda kũria Apostle. Ah, iria ciothe angĩkorwo wĩ hau Ah, onake ana ana gwĩka maũndũ macio mũthiaga mũkĩaragia, ah, twĩre, ah, twĩre onake thitũre kana onawe na, na, na mũtige gũthiaga mũkĩaragia ndeto cia ndungata ya Ngai. By the way, nĩ kũrĩ thĩna ũngĩreherera we mwene, kwĩ mangũ ũngĩreherera mũndũ ũgwĩtwo Musa mena, mena Miriam na Haruni mathiĩ hema-inĩ ya gĩtũngano maririe ũhoro wa Musa moragia atĩrĩrĩ, na hĩndĩ ĩyo Musa ombĩte kĩmũtumia kĩa na Ethiopia, makĩũria ũyũ rĩ, ona nĩguo mbanire nowe ũheagwo ũhoro nĩ Ngai. Automatically makĩgĩa mangũ hau hau na makĩrutwo hema-inĩ ya gĩtũngano, makĩrwo mathiĩ maherere mũndũ ũrĩkũ. Thutha ũcio gũtirĩ mũndũ waririe ndeto cia Musa rĩngĩ. Ndungata cia Ngai tiganai nacio, ongorwo nĩ waigua nĩ waremanwo nake, uma ũthiĩ, thiĩ wĩ mwega, tondũ ona wauma kwa apostle ũgũthiĩ ũgũcaria ndungata ĩngĩ. Na ndaciarĩirwo kwa apostle, niĩ ndĩrakĩhonokire mũthenya ũngĩ. Ĩĩ, no ũgũthiĩ ũgwetha ndungata ĩngĩ. Nĩ mũtumia mũkũrũ nginya ndarĩ na magego. Ona tigana na mũtumia mũkũrũ, ngwenda kũmũririkania ũũ, Apostle Ndũra wa Rũingĩ na andũ a Ngai arũme othe marĩa makoragwo mathurĩtwo nĩ Ngai nĩ arũme matanatuĩka ndungata cia Ngai na twĩ sawa, na me sawa. Kĩrĩa kĩhiranaga mahu nĩ marĩ nĩ marĩ ihiri cia kũhirana mahu, nĩ marĩ maũndũ marĩa mothe mekaga mangĩka atĩa. It is your responsibility as a woman kũmenya boundaries ciaku na andũ a Ngai. Mũtikerehere irumi na mũtigatũnyitithie inyuĩ irumi. So nĩ thengiũ mũno nĩ gũikarania hamwe na ithuĩ. Ah, na Ngai amũrathime nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩonana tabarĩra-inĩ ĩyo ĩngĩ. Ah, na mũthiĩ harĩa ha thingira wa Ndũra wa Rũingĩ mũ subscribe maũndũ marĩa mothe mararutanwo kũu, nĩ tondũ naguo nĩ ũrutani mwanya. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega, ah, nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩcemania hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. We ũta subscribe ĩte, ĩtĩkĩra gũ subscribe, wĩtĩkĩre gũ share, na nĩ twerirwo kĩheo nĩ apostle from next month ũrĩa ũgũkorwo acĩĩte, ah, ah, views, ũrĩa ũgũkorwo acĩĩte mũno, ũrĩa ũgũkorwo acommentĩte mũno, nĩ tũgũkorwo tũkĩheana 20,000 shillings kũrĩ arata aitũ, kũrĩ fans aitũ, na ti kũmũhaka tũramũhaka, tũrenda kũmũcokeria ngatho. Nĩ ngatho. Tondũ apostle gũkorwo na eroreri ta aya, wekĩra video nĩ marakwĩrorera, nĩ tũrabatara ona ithuĩ kũmacokeria ngatho, tondũ na ithuĩ nĩ matũteithĩtie. Mahũthagĩra airtime, mahũthagĩra bundles, makahũthĩra wifi ciao, na to ithuĩ kũmakuaga wana na to ithuĩ meroragĩra, kwĩna channels nyingĩ mũno mũno, no magathura kwĩrorera Kate Official. Nĩ tũgũka kũmwĩra nĩ wega na tũtikamwĩrĩra hitho-inĩ, tũkamũnengera mbeca icio mũkĩonagwo. Koguo the more you share, the more you we subscribe. Ndũngĩmenya harĩa mũnyaka waku ũkagwĩra. Nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩona na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, namba yakwa ndĩrĩ ĩracenjia, nĩ 0722 27 87 42, 0722 27 87 42. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Shalom, shalom. Shalom, bye.